Gwikate aruma magongana ndutete nganoga. Gwikate aruma ndikwenda kuona uru. Nganoga. Hasa nĩ kũruta igongona rĩngĩ. Asa nĩ kũruta igongona rĩngĩ. Nĩ kũruta. Gwikate aruma ndikwenda kuona uru. Mamwe hana atia? MC. Na ngono rugamite hau. Ndauga ngukue. Mam jioni Niguka tene nigucererwo hanini. Koguo umake sure no macukuru tene, uhure nguo, uhure kiratu no uhure rangi. Ujeterere niguka. Ngore rutite jute cicio ciothe. Ndaigua no mam ndirakwire ni ndirenda kiratu ya cukuru. Na ndiraigua ni urenda kiratu, ureke handu njeteire mbeca cia kuona ndana uri nigukugurira kiratu. Ni ndirenda stories mam ni ndirenda kiratu. Ate atwanjira atia? Ndirenda stories. Who stories? Story ikutani iri kuruga. Sure baganda. Niramenya no rera great story. Mudaragiria mamu wake ugu. Na ndiramenya kayo garurukite ka niki. Kiratu weterere nigukugurira. No thie cukuru. Mam ni ndakwira bora ni ndirenda kiratu. Ni ndaigua na nigukugurira ukiriririe. Na mtu apijani na mama yake, okay? Ni bora mam juma cukuru ni ndirenda kiratu simple and clear. Ono cyo akwa ni agarurukite. Mwana ndirarerete wego utanginjokeria. Riu aranjokeria uria kwenda kai kurathi atia. Oka ile tu. Naitwa. Sona nikupuka? Igia. Uhora na tukona igi mamwe hana atia? MC. Na ngono rugamite hau. Ndauga ngukue. Tegokinye house ni? Ndeithĩtie biũ Na tũgerageririe no muhaka no nginya magũtũtambũra. Rĩu wekinya ũgwĩka nĩ harĩa ndĩrakwĩraga wĩbange ũmenye ũrĩa tũgwĩka. Tondũ no muhaka mwene ĩno ĩngĩ nayo No nginya tũrikuruti tũingĩ biũ. no muhaka. Tondũ we ndĩrona tũrarĩgĩa haha. Aca Nĩcio ũrona gakari nĩ gaka? Kamwe. Nĩ kamwe. Akifoi umenieka. Mbona umekaa hivi? Unajua ni lazima ningepiga Sadi unisalimii. Kuma hĩndĩ ya maũndũ maya twanjirie rĩ gakari kamwe tu. We wambirie mbere yakwa kwa ndũraririkana. Siku hizi unaonekana ukiwa umeboeka hivyo kwa nini? Hebu kwanza acha hizo story. Kwanza mimi hadi usiniambie story kayo ati sijui nimeboeka, sijui sijielewi. Si ni ukweli umeboeka? Nimeboeka. Kuna ama tuachane na hizo story. Ni wewe niambie. Hizi stories zote ni za home. Unajua mama yangu? Amefanya nini tena? I know you know her. Reke ngwire ni gitango kiria mamu itu akoragwo nakio. Ni hadi sijui ni mtu mami mathe akona pesa. Fathe akona pesa. No ona dikienda kindu
before negero kindu kiu ni wira ngoragwo ndutite wa kumathaira mahe nyona nginya njiraga Ngai muthenya uria ni akahe maundu makwa ri sijui kama nitakumbuka kama niko na wazazi. So hiyo ndio ilikuwa inakupea pressure hivyo? Hiyo ndio inanipea pressure. Watu wako na pesa lakini kunisaidia ni shida. Mama, kama mimi niko na stress ya issue kama hizo. Na by the way wewe unakaa poa. Mama yenu anawapenda. Tuwe na pesa ama hatuna. Mimi lazima nitapata na lazima nipate kenye nataka. Kwenda huko hata kwa convince MAKOTHE. Mimi nitumie hiyo nipate kutoka kwa my mom na dada. Unataka kujua? Aki for real? For real. Unataka kujua? Mimi nakuanga na powers na hiyo ni secret nimeweka for a very long time. So powers? Yep. Za? Like powers za aina gani? Si manguvu. Manguvu aje sasa? Haya, si sasa manguvu za kufanya wazazi wako yani ukuwa control. We, usiniambie ni spiritual powers. Something like that. You mean unaniambia kuhusu spiritual powers? Unakuwa nazo? No wonder. Kuna time unaona tukiwa ile time tulikuwa kwa assembly. There was kuna hii siku I think ilikuwa last week tukiwa kwa assembly. Tukaambiwa tuende sisi junior secondary tuende kwa class. Then mimi kutoka kwa assembly kwenda class nikaona nimekuona juu ya tank. Kama sio wewe nikafikiria maybe nikuota nao. Sikuwa nimeona zangu. Nipe hiyo siri. Basi wewe ndio umekuja vizuri. You mean uko na powers hadi unaweza fly? Mimi nakuanga na zingine hapo. Unajua unaonaga tu kwa TV. So unaziona hapa. Unataka kuniambia kenye naonaga kwa TV? Mimi naweza kuwa huyo sasa. Katambe. Hiyo ndo nataka sasa. Haya, fanya hivi wewe. Uchange mangojo, tukienda na uniform tutajulikana. Na sitaki mtu ajue. Na nimekuambia kitoka katikati ya sisi wawili. By the way hizo ni stories za siri sasa. Na ni ule gumati agwito. Na unajua vile madhe anakuwa strict. Usneak. Hiyo nitaplan, nitajua ni aje nitatoka. Uniform kwanza. Nitakuwa mjaja. Unajua uvae kinakuficha uso. Usitoke ati open, ati tukipita na mtu lazima akujue. Wewe hebu tuende shule tusichelewe, hebu tuende. Wambite kuhitha kwa njara wambite kuhenia Broti ati ni Ngai ati ni ndui nayo broti ni ndirongereire Nairobi. Nawe niĩ gwanja ndĩrathi na gũkũ Njirũ ngoroba nĩ ya kau ya gatandatũ ya mũgwanja ya mũgwanja nĩ kũrĩka ĩrarĩka kĩnani ndĩrutanĩrie no nayo ũtaragĩkora twĩranire ũrakĩregea. Hena andũ ndorete ũguo na ndarora ndamatimania ũguo rĩ nĩ very easy kũingĩra box. Nĩ ũraregea. Ũyũ nĩ mũtumia ndĩrakwĩra aiki haya asante mũrĩega biũ mũrĩ okuo wega sama siku nazo nzuri asante tutikĩrĩgaine tena kũrano twĩrĩgaine hinda tũmagoki ũrĩa tũmagohiki nĩkĩ ũngĩrĩirio gũtũrahũrĩra ndũranjĩra nĩ mawĩra mbura nayo no gũtharathara mbura no nĩko ũrarĩma ndĩrakwĩra hena kamũgũnda ndĩroire na gũkũ maĩ mahiũ tũgũndũ no ũrongerera no ndĩrongerera nĩ Ngai na niĩ anga no ma stress marakĩongerereka tondũ rĩ kuma twagĩtigana nawe rĩ niĩ binyĩtwo ndĩogakona-inĩ karĩa ndakwĩra nĩkĩ kĩahĩtania mwana maũndũ make nĩ ndĩrona ta marathiĩ wega kaitu karĩa gakwa nĩkĩ gekĩte kaitu karĩa gakwa kahanĩte ta kairĩtu possessed mwana ũyũ rĩ tauga guko harĩ nduti ona ndaranjigwo na ndaranyona tauga niĩ to ndihoyaga itakometwo na ingĩ mwĩte tũhoe hamwe ndarenda ĩyo nĩ nji githĩ ti hĩndĩ kene nĩ aca ndũkũnjĩra nĩ nji tondũ mwana ũyũ wona akoma rĩ ũtukũ niĩ ndĩ rumu yakwa ndingĩkoma tondũ karang'ota nĩ kũnoga gũtiga ĩna ũmĩtheko tondũ karatheka ta ngoma irĩ mĩtĩ-inĩ githĩ gatirathiĩ gagakobia maũndũ marĩa karona nja marĩa macio gakwĩkobetie ti mega tondũ rĩrĩ mwana ũyũ no kakaka mĩtheko ũtukũ agacoka mwana ũyũ ambia kĩng'oroto rĩ ũrĩa ũngĩthiĩ wĩte mwana ũkĩmũrie nĩkĩ ũyũ ndagokĩra nĩ ta kũndũ athire hau maũndũ marĩa ndĩrona niĩ mwana wakwa ti ma kawaida
Aca ntero. Tiga kwanjia kugera njira yo yakuga ati ni kindu ikithio. Ndangikorwo ciana ici ni irathi gikobakobagia maundu haha na haria. No unjirie uyu wakwa ahana mundu uri na maundu mahana maundu ma ungoma we ndirona kinya ngetigira ngona mwana wakwa ni anidi deliverance na riu ndira yingi kuona ati nigetha twarie unjire nguteithika ati ni urateithia kana kanitha kana thibitari kambe karorwo kungorota ku no ukone homa ni undu wa mbure. Ti homa mwana kinya kumwita muhoe ndagakwira hoya uri wiki niwe uyu urahoya nduri ithe ti eji. Aca ti eji we ari kana kare ka mutumia murata witu ngitogwo kari na gatie na maundu we ni karika ka aca ti karika ndatiga ndamwira ni mundirikane mahoya-ini mwana wakwa ni ndirona kuri undu urathi na mbere utari mwega na wacantero tondu ni uririkane ndanakuhoithia haha ni ukuhoithia tondu ni ndi muhoi na ndire itheru na mahoya nuongererekire maki mahoya kana uri ore bweria na uhoithie muno ni ngukwira na ndukamake ndukimaka we nawe no wike mundu uguo korenda turi tumwike atia igwite na turahoya ya gwibanga ni kwirikania koguo na uranyita twa cukuru riu atahotagetiire we ni riu tutu twina tumathina tuingi na tutiraheo indo ciothe ni aciari twenda guthinda kiugete hoya tuhoya ni tukuhoya tuguikaria mwirago no tuhoya nake tukahoya mwira urani ri itekuo horo wa mathaa matatu ri ni mathire nginya kunya rungu rwa irio magathi magakora mawira ni maingihire ni hindi kuragethwo na no kuri no mwaka kuririkio na kuria no nginya maririkio niki ikugiria rike mathaa maigana nacio matatu tari na wasiwasi nyathi kuria guthie ni akumenya ona ni ari kangi umetoka na wapi? Nimetoka home. Nyambire kutumwa ni mami diga mugerere iria. Wewe ule hapa na kifo hii. Digie kate na no nginya dikia babire iria nigetha njoke hote kuihitha. Si unajua mama na kisirani yake. Wewe itabidi sasa uache kukaa. Sasa ningefanya nini? Lazima ningeendea maziwa. Uko ready kwenda? Mimi niko ready. Si nilikwambia. Mimi niko sawa. Kitu kingine lazima follow mikakati ukiambiwa kitu wewe peleka. Toto niko tunaje? Tunaenda wapi? Acha maswali mengi ujue. Sikuwa nataka tuende na uniform tu watu wangejua. Ndio maana umeniambia kwanza nikibia home. Haya turadhi na gari, turadhi na kana. Acha maswali mob. Hedi to shiothe. We, ni mimi nakupeleka. Si mimi ninajua, mimi naendanga na nini? Sawa. Uko ready? Niko ready. Nimekwambia aje? No nyanumirire watho. Hakuna. Acha mkono. Unataka kwenda mutaki? Nitaka. Basi ulete mikono. Sasa alafu funge macho. Anaogopa. Ke koletia. Asha. Kai mugeni wa kwaleti. Asha. Amukwenda ati. Aleda inyata wakwa. Urenda hinya wake. Warere. Wanderere. Ndirenda hinya warere. Magotoria kila kindu. Nite gukuria guthia. Ndimwirite. Tan mwire anirere. Ndirenda hinya wagotoria maundu mothe. Ndio kugia hinya. Nawe ndugahuthire hinya ũru. Nĩwaigua? Nĩ ndaigua. Turiai mbaru haha.
Nyawathe uri haha riu nwaigua itahaha uhutie kuma rũhĩa-inĩ nginya haha mũting'oe maita matano kahora nigetha hinya ũkũhingĩre o kahora rĩu ũhutie matende mothe mana maita matano Wacha! Nyoka! Nũthikĩrĩrie haha. Ndĩna mawatho ndĩrenda gũkũhe. Mũndũ mũka ũcio ũikaraga gwa baba waku rĩ, kĩũngũyũ kĩu gĩ thĩinĩ wake kĩu ti gĩake, kĩu nĩ gitũ na kĩu nĩkĩo ndĩrenda ũgĩre. Tũrĩ hamwe? Twĩ hamwe. Wĩra ũcio nĩwe ndĩrahe. Nĩngũruta. Tũthiĩ hamwe rĩu haha ũtereka. Moko maku ũmarũmĩrĩre. Maya nĩmo ũkũhũthĩra. Twĩ hamwe. Na waruta wĩra ũyũ wega, nĩngũkuongerera mahinya makĩria. Nĩwaigua? Ndĩraigua. Rĩu ũkũiga moko ũguo nĩgetha njara ciaku ciongerereke hinya.
Uthiĩ ũrute wĩra ũcio. Wanyita? Ĩĩ nĩndanyita. Kuria ona kuhana asante kuti nako na utungata ciane go kaya muheire itigo tondu gutungatira andu ri wira wanyu na nikuo gutungatira Ngai tondu gutungatira Ngai ni gutungatira andu nima na nikio ndona service to humanity, service to God niguo no ahora no rika nikahoere ona ndugukiheo to undu mwega riu athawa ici ri ni ndio na mwathani na ndio no ndungi njokia na thutha tondu guti kindu kiega gikirite gukorwo uri thiini wa Ngai na tu survivete ni gukorwo tu thiini wa Ngai ni toguo ndirakwiraga ga thimu-ini ni kwanja tutiramenya iki kiramenya mwana ucio tumitugo turi na turi tutiroka na ngona riu tirungathio ndire sure ni uria kurathi asa ni pio riu ri turuna tukwaragia na nyina aku uyu moka na kumwiraga ati iyo ri ni ndirarugamite baria nyitite gacai uguo ri ni ndironire wanja mbere yakwa na ndinamenya kuria wanja araingirire uramwona mbere yaku niwona maundu maria utangivota urenda aronekire u arokire uri muhua ta daumaho ariho ucio ni guo buru no riu ri aratamuria umaku gukiraku hanjurie mamundu kunyonaga ndikano anyita anjira dige gwitu ati ndikumona but in my hand pastor ni ndiri muguruki no anyita ndanyita then kaundu kangi kana happen oftenly mwana ucio utuku riu reke tugeriwe ni ndiragicia ni kurota ri ta muthenya umwe ndirathie ndiramukora ari toro aratheka kiundu ndikananyita aratheka kiundu karibu atiriri ndikikiwa ni tango mai but ndiona ari kuhe ni thamiri yakwa asa acha tigoma timuguruku na ikero na guthikiririe tondu macio ni maundu matukorete na ni maundu ithu atungatiri ni maundu mariku no kinyuka sai na riu ri turi mahindi-ini makari muno na niguo andu marabatara kumenya tondu andu aingi matiramenya mahinda maria turaikara riu kahinda-ini maria turi niguona oria ahunjia mehotorete kuhunjia nigetha andu mamenye uhoro wa ma nake ngoma noguo reka atia ehari kufunjura riu ndu uria mundu ni ati atangitite ciana andu anini na riu uraherwo thano riu hari undu ndambiria kuona na ndambiria kuerewa muiritu waku ti kiongo athukite kiria kirathi na mbere thiini wake ni maundu ma kiroho ti spiritual ni maundu spiritual na niguo kurahanika thiku ici
Mom, excuse me. Mom. Ndira kuria ni huwe nario. Nikio kile kula tuliwa. Nja kongapa ngabiria kanwa ndira kuria ni huwe nario. Ni huwe nario we. Maito kundi kikiuna. Maito ya gutwarako. Mom, ni huwe nario niko takoria. Ndukare kidecirie nirio we nario mom. Wacha nikio kile kula tuliwa. Reke mom tigecirie ni huwe nario. Reke tiga koke ciria mom ni huwe nario. Wacha nikio tuko mom ni kiurera na moko maya makwa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainuka kinyume na nguvu zote za gizani, na vunja ngome zake zote shetani katika jina la Yesu Kristo. Nafunga mapepo kutoka kuzimu, mapepo wa kuangamiza, mapepo wa kukangamiza wote, na vunja na wapinga katika jina la Yesu. Kila laana za ukoo, laana za kimapepo, laana zote ambazo zinaingilia nyumba hii na boma hii, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mapepo watatawala katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na washika mateka saa hii in the mighty name of Jesus. I bind every demon, I bind every demonic powers, I render them powerless katika jina la Yesu Kristo. Hauna nguvu shetani. Sikia, hauna uwezo, hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu. Na kufunga sasa na kunyima nguvu katika jina la Yesu Kristo. I come against all powers of darkness katika jina la Yesu Kristo. Toka na ufunge mizigo yako, toka na uende katika jina la Yesu Kristo. Hauna nafasi mahali pale. Achilia huyo mtoto, achilia huyo msichana, achilia huyo mama, achilia katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Asante Mungu Baba, asante. Naja. Aja. Karibu. Niki. Karibu. Yakora mwagore muhingure. Arabu gahura. Atira kuigwa mbai. Waigwa nigucuka. Ukire wacoka toro. Asantire toro we. Ni karibu wega. Karibu lakini pale pate. Ndiramenya urathia thundu riri. Ndirakugurire timuka kwira ni ari kaundu itarona kakiagirira. Niguo ndirarigirwo aikunda na somebody niki urauga. Riu atiriri. Wajali. Ndiramenya wajaringi. Ni una guikara guku nja tia ni ndukuraura ndirabuta guikara nyumba ndiretie. I get you understand what's happening. Waja nikiareka haya let me go to scenario twiri iketho nyitio ndirauga ndirari bare anja ngube na kaboka ukeba unja nitete gakombe ubungi ni wali oro basande ni tumyo ukiya mbere yako nitabote wanja mbere yako kumona ate ndiakwira atiriri no nore mundu aumagirwo ni kindu kumirwo ni kindu. That is how it was. Ndiranyita yani ukamona tari kumira uma unaona kindu kile kima jwa kuni gwara ingirire ndathi tukara njuria atiriri mama ndukunyona tamuria waja urenda kunjira uma haha na Duma ho wacha zako mama. Haya. Riu undu wa keri. Kiroko giki kio muthi. Ningi ukirari. Ndimukoria ikarite hari. Ndamma bedroom ndi. Mwe inteno nira thumbura fi. Kiroko. Riu ngiukirari njukirite gutaika. Hamwa ha. Ndu watira utasi no rata kaga Riu
Anjuria atĩrĩ, mũndũ mũkoyo ũrenda kũnjĩra nĩ ibuĩ na rĩu. Wanja ndamuria that language ndamuria atĩrĩ wanja amuya mother anje my mother mami kũrĩa kana njiki ikumbi ndamuria wanja rĩu hĩndĩ ĩyo anje athikĩrĩria mũndũ mũkoyo kĩũngũyũ kĩuaga gũkĩruta nene nĩ gũkĩruta egwĩka ũguo wanja to make the matters worse uria maitho make magarũkire matuĩka rĩ una ndiragika ningĩtigagĩra ithe wa wanja rĩu magarũki nona kĩnyamũ kĩrĩa kĩarũgũ gĩtagwote kĩng'ang'i nona wala maitho macio mahana ũguo nĩguo matanire matune nĩ gũcoka njoke ndebingĩra na guoko ndauma rĩu rĩrĩa njĩra atĩrĩrĩ atĩ mamu ndathi kuona kũi rafiki yake na hĩndĩ ĩyo arakũra athi kuona rafiki yake rĩ ena uma na change kana tondu nyumo nyumba thĩinĩ rĩ nĩ ngwĩtigagĩra kuma ndakwĩra ndauma nĩ ũndũ haha ndĩ nyonire kĩnyamũ atĩrĩrĩ ina wanja let me ask you nĩ ũrakorwo na enough rest ile rest ndĩ nayo na ndirenda gwĩciria atĩ ũreciria atĩrĩrĩ no ngorwo ndĩna gathĩna ithe wa wanja ndienda gwĩka atĩ no ũgerie nawe kwĩrũra kana nĩ he kaũndũ wĩnako hena problem wĩngĩ wĩnayo asa ithe ya wanja ndakwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu for example akomarĩ ang'orotaga kĩũndũ kĩnjũkĩragia nginya gwakwa na ndathi ndageria nĩguo kũrĩ mũndũ ongerota angĩng'orota kĩũndũ wĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio karĩ atĩ ngamũringa mũndũ ũcio ndangĩigwo na mathaa macio nĩ atĩ ina wanja mi sijui what is in her anyway tafadhali yako yumoja himo jagai no rĩu ũcio tanaguo tũgũkorwo wajira athire kwa kũi athire kwa kũi na kona ngaboya aikare atarĩ gũkũ tondũ rĩrĩ okay Hello. Nyina Siru. Mko salama? Ndĩrona ta ũhũrĩire. Okay. Nĩ wateithĩkire? Sawa, ngwĩciria ngatirarĩ kuo. Nĩ thimũ angĩararĩ silent kandina. Sasa kwa kumĩona ũtukũ tama nĩ gũkũhũrĩra kĩroko gĩkĩ kĩngĩ. Sagine ndowe mũndũ aruta mawĩra ndaricikanaga maũndũ mangĩ. Sawa, kwa nĩ wateithĩki. Mama. Yes. Ndio washoka shukuru. Ndio. Ndio tutibukia ni baba mtumenye nete. Ni todo rere. Tumezoea kusumbuana sana na nyinyi. Na ni haria nginyite thaa ici. Ndirenda ũndũ ũngĩthumbũra. Sawa sawa? Mam, ndio anyita? Ndio anyita wanja. Mam, ndo ndikagiana. Noigamia songo. Are okay? Ndio na shahidi kiendete mũno. Ngoe. Ndio ni. Ninaga bakia rugati.
Na ndio wake umbete nyina watu wa kodi. Akaini kuigirwo maundu maingi. Ndiuka ni yahingithia gacoka goka gakorwo ngano. Ucio utu kwira ni atira aki. Wewe ana uko ni wetikia. Sometimes maundu mamwe ndio pana moshi pana moto. Haria nginyete ri miaka ya kurutia wana. Urutu wi miaka ingi machua riu urungigwa mundu aikwirwo uguo no kamwira ni gwekaga ni wakwa simple. Ucio urecio nae ko ni mundu yarikagiriria andu ingira gwate. Makwira. No ni mundu kuyo horo wa mutumia wako. Ani ndayo ri. Ni urume na mutumia kana mundu aikubenda to cia muthuri kana mutumia wako. Na no akorwo akiumba naye kana akiumbwo no horo wa gukinyia horo wa mutumia horo ri. Ucio ni mu. Ucio ni mu. Tondu riri andu acio ri. Niwe ure mundu ura ugire atiriri ndabitirie. Ndato cia andu ri megumbagira muringiti umwe tigana cicio. Ni moga kula maciragira. Na mundu wise nduthikagiriria no discourage andu tari mundu angiuka njire ina anja ni ngakire andu ndamonire igwo nya ndera thinga mwira ni ugu. Riu tamba gujire atiriri ona tondu ndeto irio hau ri. Ni wana uti changes ina wanja. Ina wanja. Undu ucio ni okay. Kiwi kana ni kuri maundu riu ukinyite kuona kana yani niiri tondu mithenya iyo iganona ni ndiramu observe ngamu observe ngona wanja hena kindu kiramuthumbura. I'm so sure. Na tika undu ni kiundu tondu kinya shukuru he undu no mo hi kumana shukuru hi kamenya hi mathire na mukana kindu takiugo kana hiyo kana ni horo wa boyfriend kana niki no ni ona akoro kwina boyfriend kana kwina kiri conscience ya kwera nira njira okay ni kuri maundu maria ugaga atiriri macio ri turenda kumauga kuga uria we ngoro yaku ireciria but the thing is kwina undu munene ukirora tureciria. We, inaimo. Wacha. Toka na nini? Anako kwa ndo e. Di kana de woje kile. Giri nyuma nayo. Jika imaigo kana imaigo kile. Ai, nyuma na giri ni gana ni mwe 50. Giri kana ta giri kama wewe ukiwenda ngio ya kindu ni ngwiraga ni ndiroya sijakuwa hata kile handu hakigirite ndoka na ndiraki irakiri haha ni ukahwai niki ndio atiriri ni wingienda kindu ni ngwitagia iko igithiete ku wi tukiumo eri haha Gilida ngami una kiuma ho please. Du wako ni kaudu kiuma na kudu ngijira. Ukiwende ingibatara undu ni ngwiraga ni gutira kwira. Sinjachukua
kana nä kä ndå rakä gå rä te ukanjanä ona ngiga kä rä ndå ngohanä rie å guo å rä a må ndå ohaga mbia it was here in my pocket either igoti-inä no arora igoti-inä hatirä na funny enough niä ndä ronete ndä acigä te igoti-inä rä u haha nä ho ndä rakå ra ici just this ici no sawai only this sijachukua kitu no kioete tukiumba nawe uromu hamwe urajira atia nduenda gutone nitowe na utini ndoe no ugikorwo akioete this tikabo kidira kono no diko to ikono de mo kidira de da kiona giga gina mo ndanga mo na 50 sisi ya takiria kuririkana no acha tukajire ati muguruki ndakwira mbeca ndira I had 1150 then turona wirumu what else uri wanyima mbeca ile ya waje njoke si ditako what else uri not tigata what else tenda kuiya duke wajia yakiri tubona rumu kai ko ne pia kiyoide do waguda takiguthira ku Duma itheti marigana ya 50 ha riu tiku uma nyuma akiri simu hapa nitakioete kitu simu nilikuwa hapa si agitiku that is what I'm saying mimi sijachukua kitu no there's something here no do nikita kwenda kile sometimes inafika kana do heki duona mimi sijaona kitu si imekosa tu Gimana sio sikima moko inde I don't know nitakiwe mundu egwitikia heno ndu ninaja heno ndu nina imo ndambiria kuona kire riri ndambiria kuona mbeca heno ndu is something tondu na ndiri heno ndu kumakiria riri Papa wadashika na ruhe kada KAGURE uretegereje mutumia wako ni wana kiogoyo kiwa kuwiti na ndeo yake kiogoyo kiwa ni yakwa na ndeo atirire na gwere wakiimana batosho baku waja nitakwira atirire na gwere waja ukandia takwira kiogoyo kiwa akuwete hiyo ni mali yangu waja hiyo ni mali yangu uramenya du no ndamenya du takira waja takwira ongirire ndirajo horo wegi atiriri kiogoyo kiu mukaguo akuwete ri I want it terminated tondu wana mware mwari auria ndiramwirire kiu nguria kiu ni nie kwirutira waja kiu